matura maitu maikarite na itekore mari gore gwada kwambiriria na kuone kuria county ya Naikuru kuria wa ng'ombe wa Maina aratutariria maundu matiganite kuria atongoria dini maraririria uhoro wege mutaratara wa watho uria urareho ni senator wa Naikuru ni Susan Kihika ona ninge kuri muthuri uraragirwo itura-ini ria kia Maina na wa ng'ombe wa Maina ena mangi maingi megie COVID-19 na tondu niwe wina ndeto ni atuheriu we mwega rucini wa ng'ombe wa Maina na karibu. Thengi muno Njogua Njoroge na ndi mwega kiroko kiega na county ya Naikuru ni twarahukire oro wega uture gumenyithagia kuroka gukiruta wari iguru ritwihokeire kumenyithia muingi uria maundu marathi na mbere na kwigarira thiini wa bururi ona makiria muno thiini wa county ya Naikuru uria maundu maikeire uria uga wandu hana na bururi mwono uyu uikarite atia tukianjiriria hihi na mwiroreri wa Kameme Tv gukumenyithia maundu mege maine na kinguki giki gia COVID-19 uria maundu mahana na ni ati muthenya uria twirigaine ni ati namba eno ya arwaru thiini wa tauni ya Naikuru na thiini wa county ya Naikuru no ithiete na mbere na kuongerereka ni ugikana gikumenyithia ati gikumenyithia muthini wa kimia kihituku kinyeria muthini wa kimia kihituku twari na andu 30 aria marekiritwo mukonde gukorwo na homa ya COVID-19 ani hamwe na andu aria marekitie kuhona orondo mwe na andu aria marekitie hi kumagara marekitie kumagara wa tauni ino na makorwo makionekera thiini wa tauni ingi ati mari na homa ino no marekitie makoretwo mathimirwo thiini wa tauni ino thiini wa county ino ya Naikuru ukimenyithia makiria ni ati kuma na mbeo 30 na mbeo no ithiete na mbere na kuongerereka na gikiro kinene muno na ni ihinda riria heragwo riu ni ihinda ria muingi gukorwo ukihuga na njira iria yagirire na gufuata mitaratara ya thirikari na njira iria yagirire makiria kuona murimu riu no anjiririe kuingira matura-ini kuma muthenya ucio ni gwacokio gukianirwo andu angi eri aria makorirwo makiongererekana thiini wa county ya Naikuru gucoka ukiongererwo andu angi 17 makianirwo andu angi 17 na muthenya wa ira marakorwo makiongererwo andu angi makianirwo andu angi 9 na gukinyeria hu county ya Naikuru ikiri andu aria mekiritwo mukonde gukorwo mari na homa ya COVID-19 ni andu 58 na rä nä rä o rä hinda rä ragwo nä ingå må ingä å batiä å rä mä makeria harä kå hä tana na gå therema kwa homa ya COVID-19 kuona ta tauni ya Naikuru andå arä a makorwo må thenya wa ira magä kä rwo må konde kå rä na maumä te thä inä wa gä cigo mbunge kä a Rå Ngai kwä na maumä te thä inä wa gä cigo mbunge kä a Naikuru irathä ro kuona homa ä no rä u nä ä rä kä te kå ingä ra matå-ra-inä na nä ihinda rä reragwo må ingä no nginya å korwo tha ici å kä gä tä ra na njä ra ä rä a yagä rä ire na å gä buata mä taratara na matho ma thirikari marä a maigä two harä kå hå rana kä ngå ki gä kä gä a COVID-19 å gå gå kinyeria rä u kaunti ya Naikuru ä kä rä te må konde andå 58 arä a marä na homa ya COVID-19 ni mwe kuri mwiroreri wa Kameme TV na makiria mwikari wa county ya Naikuru guthii na mbere na kwihuga makiria na kurumira mitaratara ya thirikari igite niguo gutigira ati nitwahurana na homa ya COVID-19 na makiria gutherema kwa niguo gutigira ati ntoko tukigitira ndeto ino na kugitira aria mari matura-ini ona aria turarigania nao iguru ria macio ni ati kiroko kia umuthi muthuri wa miaka 70 70 years ni arokire kuragwo mwena wa kia Maina guko ni gicigo mbunge kia Bahati itura ritagwo Kware na kore ni kia Maina gicigo mbunge kia Bahati na muthuri areka na korirwo akiragwo ni ekinae ni muthuri mukuru na aikaraga na mutumia wake akorirwo agitharikirwo ni ekinae rucini na korwo agitharikirwo na mabanga na akorwo agikua agigithurwo thibitari-ini ni riboti maabitha borithi marahitana nayo na kana marathuthuria niguo kimenya tabania giko gikinia na gutigira ati ni makorwo magikio ngono niguo gutigira ati kihoto kia family ino ni giakorwo gikionekana na uria oragani na aria makorwo makigera muthuri ungiro niki gitumi kiagirwo ngiro tutiramenya niki kuona ni muthuri mukuru kana hikurari na ngahia kana no aici a mahiu teremerega gutabania giko kia wekinae mwena wa Kihingo ni ndeto tukorwo tukirumanira na muthenya wa muthi niguo tukorwo tukimenya kuma kuri aikari orondo umwe na kuma kuri atongoria orondo umwe na atongoria honge cia ugitiri ndeto ino uria maratwarana nayo makiria kaunti ya Naikuru kana gukumenyithia mwiroreri wa Kameme TV tukigira mamwe ma tukorwo tukieria muthenya wa muthi ihinda-ini riri ni gukoretwo na ndereti na uriuki wa ndereti ikoretwo igithie na mbere igamaine na ndereti ya watho yendekithitio ni senator wa Naikuru mundu gwitwo Susan Kihika igamaine na uruti wa na wohi wa thiini wa bururi wa Kenya na ni ndereti ikoretwo igituthura maoni matiganite na ni ndereti iroko o riria kuri na namba nene ya airetu makoretwo namba airetu anini makoretwo makihanda na undu uria uronekana warahurite woni na kuorota na kohonge citiganite kiuria gikiuranio no ina wigiriki wa korora ciana ici na no wina wigiriki wa gutigira ati tukigitira ciana na ndereti teno ikurekireho ni mutongoria ya kugitira kurehe maundu megami na uruti wa nda ndeto ino irakorwo ikiyukio na njira iriku njitikirie na njira ya hinya mwiroreri wa Kameme TV ngoro nginyitanira na amwe wa atongoria makanitha thiini wa county ino ya Naikuru makorwo makimenyithia woni wao igimaine na ndereti ino yothe na hihi maundu maya uria magikorwo mukuringana ta kanitha ndeto ino magikorwo makimirwo na njira iriku ririkana tugaga kanitha iko gigicicio gia bururi nigukorwo tukirora hihi mitugo itu na mikire itu ya maundu
uri rathi na mbere niturakorwo tukiagarara mawatho kana hitu uri thiini wa watho utigakorwo turi thiini wa watho wa bururi no gwakinya ni watho wa Ngai watho wa kiroho tugakorwo ni twagararite watho gitikina njira hinya korwo tukinyitana na amwe wao makorwo makimenyithia hi ritwa riaku ukimenyithia ritwa riaku na kanitha uri gutungata kana woni waku igimaine na direct ino yothe ya ino irendekithio ni senator wa Naikuru Susan Kihika iria tanyite kura kimitwara bunge-ini ria senate hi ukianjire. Thengio muno ni ngucokia ngatho njitagwo Presbyter Kerago na ndungataga na kanitha wa World Wide Gospel Church na ndeto ĩyo ti ndeto njega kũringana na ũrĩa tũrameigua na kũringana na ũguo ĩrandĩkithio. Kũrĩ nĩ maũndũ tũtangĩtĩkĩra na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ tũngĩka tũkorwo nĩ encourage ciana citũ nĩgetha cithiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo mũrũgamo witũ kana ũrĩa ingĩuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ ndeto ĩyo ti njega na nĩ ndeto tũtangĩmĩtĩkĩra. Ũhoro ũcio wa kuga na ũhoro wa gwĩka family planning kũrĩ ciana citũ nĩ maũndũ macio ma ciana ici kwaga na tũgũkorwo tũkĩma encourage. Ũhoro wa kuga nĩ tũrametĩkĩria gũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Koguo nĩ kaba tũrore njĩra ĩrĩa tũngĩteithia ciana citũ nayo, njĩra ya kũmabundithia maũndũ macio, no tũmabundithĩrie kanitha-inĩ, no tũrore ũrĩa na aciari tũngĩhota kũruta ciana citũ kana njĩra ĩngĩ o yothe tũngĩhota kũmateithia nayo. No twauga nĩ maũndũ macio ma kuga nĩ family planning tũrauga ciana citũ ciĩkwo kana tũmonie njĩra ya gwĩka family planning, tũgũkorwo tũkĩ-encourage maũndũ marĩa matarĩ mega, maũndũ ma waganu. To rĩrĩa mwana ũcio ekwo family planning tiarĩ nĩ tuonia mwana ũcio atĩ nĩ twamũhingũrĩra mũrango wa gwĩka ciĩko ta icio. Ona kũrĩ o andũ agima tũkũ-encourage maũndũ macio ma gũthiĩ kuonanaga kĩmwĩrĩ na ciana citũ, tondũ nĩ agĩa na courage atĩ mwana ũcio nĩ ekĩtwo family planning na ũndũ ũcio nĩ watho na nĩ mũhetũkie, koguo mwana ũcio ndarĩ hĩndĩ akagĩa nda. Koguo mũndũ ona andũ agima andũ angĩ tũgũkorwo tũkĩmonia nĩ wega kũruta ciana citũ mĩtugo mĩũru kana gũthiĩ gũkoma na ciana citũ nĩ tondũ nĩ ciĩkĩtwo maũndũ macio ma family planning. Koguo ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ ndeto ĩyo ti njega na nĩ ndeto tũtangĩtĩkĩra na nĩ ndeto ĩtararehe mbica njega. Koguo atongoria aitũ nĩ marore njĩra njega ĩrĩa tũngĩteithia ciana citũ na aciari nao tũrore njĩra ĩrĩa tũngĩteithia ciana citũ. Ĩtona maũndũ maya nĩ maronania nĩ ta ciana citũ tũraroragĩrwo nĩ arimũ, tondũ rĩrĩa ciana ndeto ĩno ũraigua na cia mahu ĩihũrĩte matũra mothe ciana citũ ciĩna mahu, nĩ kuga atĩ mahinda maya twaikara na ciana citũ matarĩ na arimũ nĩ kuonania atĩ arimũ nĩ mararutaga wĩra mũnene mũno gũtũgitĩra ciana citũ. Koguo na aciari nĩ tũkwenda tũmenye ũrĩa tũkũgitĩra ciana citũ rĩrĩa twĩnacio gũkũ mũciĩ. Koguo ndeto ĩyo ti njega na niĩ ingiuga ti njega. Njĩtĩkĩrie ko ũngĩnyitanĩra no ngĩhana kĩ akĩmenyithia rĩtwa rĩaku no ũkĩmenyithie kanitha ũrĩa ũkoragwo ũgĩtungata na makĩria mũno woni waku wa ndeto ĩno na ndereti ĩno ya watho ĩgĩmaine ũruti wa mahu na njĩra na ihenya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Presbyter Hezekiah Ndegwa wa Kamau na ndĩ mũhonoku. Ngoretwo ndĩ mũhunjia wa ũhoro wa Ngai kuma ũnyinyi wakwa kinya haha nginyĩte, na ndereti ĩyo ĩrĩa yagwĩtwo kana ĩraria ũhoro wayo kũringana na Biblia nĩ kĩnyume kĩa wendo wa Ngai, tondũ Ngai ndarĩ athondeke mũndũ acoke atuĩke wa kwagana. Biblia ĩtwĩraga atĩ gĩtũmi gĩa Sodomu na Gomora kũninwo nĩ tondũ wa ũrĩa waganu waingĩhire. Ũguo angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũrendekithia ciana nini, ciana itakinyĩte kũhika, ciana itoĩ arũme nĩa cia airĩtu ituĩke nĩ igũthondekwo mĩĩrĩ yao nĩgetha mĩĩrĩ yao ĩtuĩke ya kũhũthagĩrwo nĩ andũ othe, ciana icio nĩ igũkua. Angĩkorwo nĩ mahu tũrenda itikagĩe, no nĩ igũkua nĩ tondũ cigũtuĩka cia gũkomagwo nacio nĩ andũ othe, tondũ o toguo mũthuri ũcio agweta andũ othe marĩmenyaga mwana ũyũ ahutio ndangĩgĩa nda, gũtirĩ kĩndũ kĩrĩtigĩragwo. Ũguo waganu ũkũingĩha, ciana igũkua nĩ mũkingo, ciana ikue nĩ mĩrigo ya gatego na maũndũ marĩa mangĩ. Ũguo ingiuga nĩ mahĩtia manene mũno mbere ya Ngai ona mbere ya kĩrĩndĩ. Mwerekeri wakwa aranjia korwo akĩmenyithia mathaa makwa matirĩ hamwe nani, no ũngĩnjĩtĩkĩria tu mũndũ tafadhali na mũndũ wa mũthia tu na njĩra na ihenya akorwo agĩtirĩ ha ndereti ĩno. Okay, hama rĩtwa makwa njĩtagwo Kimani, Peter Kimani, ndĩ elder wa kanitha wĩtagwo House of Worship na ndĩ mũtongoria gũkũ Naikuru. He ndeto ĩrokire ũhoro wa atĩ ciana ciĩkĩrwo ciuma thĩinĩ wa mwĩrĩ wao nĩgetha matikohage mahu, na gwatuĩka nginya arũme angĩ mararutwo mbegũ, arũme makarutagwo mbegũ, mahana ta ndegwa, ũrĩa ndegwa ĩthiire akarutwo mbegũ nĩgetha mathondekagwo atĩ mwena ũrĩa ũngĩ
ucio ni uhoro wina thina muingi muno makiria tukinyete kiwango gia gutuika ati bururi witu turenda kurehe maundu o kaundu karia wakirwo gogecirio karia kaundu ga guthukia bururi witu na guthukia andu aria meguku thiini wa bururi wa Kenya muthenya ungi president wa America arokite uria urariho arokite bururi wa Kenya guku mai na president wa Uhuru wa Kenyatta arokire arorio kiurio rokiu ariga tutingitika maundu mau mahanike tutingitika andu tutehanike ni thina wa na uyu twarehwo bururi-ini witu kabanga ya giteithia biru iyo turenda kumirani piu biru iyo ndikaitie kuhituka oro na hanini tondu hakinyite handu ati nginya ciana citu micii iria cie guku micii no amahe nafasi ya kwagana kurukirukia turageria kuga ni turabinga horo ucio muna njira tuhotete ndiramenya no ni ndereti iri na maruru muno na mwirori wa Kameme TV ni rona nyuma na andu batatu na mukuri no umwe no gakimenyithia mara wako mundu wa Ngai matire hamwe nani tuko tukinyitana imutambo-ini mathaa-ini mangi tuko tukimenya woni waku igimaina ndeto ino no ni waiguira mwirori wa Kameme TV na mundu gwitwo Njogu wa Njoroge ni ndeto irakorwo igiukirwo muno ni atongoria makanitha makiuga ni undu gukorwo ukihiriria ndeto no igimaina no ruti wa mahu kuona ngiko nginyagia ihinda-ini tutari na direct teno andu no marathi na mbere na kwagarara watho na mako magika maundu ma kuruta mahu hihi kwagia na watho uguko kirehe kanyata gaka ndeto no ikore guikara atia ni ndeto tuko tukirumanira na ono kuigwa ni mutiganite kuma kuria atongoria matiganite thiini wa kaunti ya Naikuru na tuko tugikurehere mweko umwe ha mutambo-ini wa Kameme TV no ihinda-ini ri ni undu wa mahinda na mathaa gitikiria ngogi gucokia muno rongi wa studio kuri mundu gwitwo HSC Njogu wa Njoroge handini ha muhuri wa bica mundu gwitwo Kigutho wa Mwangi ritwa ria kwa ngeto wa ng'ombe wa Maina kuri we Njogu ni ngatho muno wa ng'ombe wa Maina ni ma ndereti iyo iria itengemanitio thiini kana igukorwo igitwarwo thiini wa Senate ni ndereti igukorwo igiakana mwaki na nitugukorwo tugitindikana nayo nigetha wagiriru wonekane. Tukiuma kuria kaunti ya Naikuru ndenda gugutwara imwe kwa imwe nginya kaunti ya Murang'a kuria turacemania na Wambui Mwangi wa Wokabi kuria ndugamano ningi ni ukirite gatagati ka governor wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Mwangi wa Iria na PS wa Mai niwe Mheshimiwa Wairagu reke tutaririo ndeto yothe ni Wambui Mwangi wa Wokabi we mwega rucini Wambui na niki maundu mathiete na mbere kuhana kuria kaunti ya Murang'a. Niĩ ndĩ mwega muno Njogu wa Njoroge na gũkũ no ndaĩ turagwatania o ta ũrĩa ndĩratangathire ũtukũ wa ira ndĩroigire atĩ gwata ndaĩ ũitũ ũrĩa tũĩ tũrĩ ngurunga ũitũ ũngĩ icio nĩcio ndaĩ iria irathiĩ na mbere gũkũ kaunti ya Murang'a kaunti namba 21 kũrĩa ngwĩraga nĩ tũrairie mwaki na tũtiĩanangĩte na kiria kiratuma tugwatanie ndaĩ ici ni undu wa mbara cia mai na Njogu kuma hau ikarete gwiciria nduri mugeni na ndeto ciegie Murang'a na uhoro wa mai ni wicitihinyaga tondu ndanakorwo ngigukunyira na ngaguthereria maingi muno megie mbara na ngucanio cia mai kuma guku kaunti ya Murang'a kiria kirathie ni mbere ni ati muthenya wa iyo ni twatindire na mwandiki mukaru thiini wa ministry ya mai etagwo Joseph Wairagu kuria mwena wa Gatanga kuria aruguragia irima ria mai maria menjetwo ni thirikari nene haria mithanduku-ini na kundu kungi gutiganite o kuu Gatanga na thiini wa icera riake ni aririe miario yahanire tari ya gucokeria governor wa Murang'a Mwangi wa Iria tondu Mwangi wa Iria hau kabere mieri mihitukangu ni akoretwo anegena muno na agatomithia mundu gwitwo PS Wairagu akiuga ati ni akoretwo akienjera aikari a kaunti ya Murang'a mai no mai macio akoretwo akimenjera ri ni uhoro wa thoni kuringana na Mwangi wa Iria ni tondu kaunti ya Murang'a niyo iheaga Nairobi mai maria maingi muno mai matheru ma kunywa kuma kuria demu ya Ndakaini na riu Mwangi wa Iria agakiuga ati kaunti ya Murang'a ndibatie gukorwo ikienjerwo mai ma mithongorima uria ametire na muthenya wa ira mundu gwitwo PS Wairagu ni araririe aroiga ati ni arahoyaga Ngai muno agiuka kuruguria mai macio matikae kuma na guoya ni tondu Mwangi wa Iria ni augite marima-ini nikuo ngui cia kuo ithikagwo na maundu mangi hari undu atenderetie na akoiga ati mundu akinyua mai mau ni aiguaga ta makoragwo na kaguoya na riu mwandiki mukaru ni arakiugire ni arahoyaga Ngai muno mai macio matikaume na guoya undu uria uracungiriire marakara ma arumiriri a governor Mwangi wa Iria na muthenya wa ira ni maratwitire na marakorwo makiaria makimenereria mwandiki mukaru gwitwo Wairagu naguo umuthi arumiriri a mwandiki mukaru ugwitwo Joseph Wairagu matwita haha ndugamite ni nja ya mukawa wetagwo Jambo Village itura-ini ria Mukuyu guku Murang'a
matwita kiroko kia umuthi nigetha magikorwo nao makimenereria miario ya Mwangi wa Iria na arumiriri ake. No riria twakinya haha Njogu wa Njoroge twakora batoni ya nyanake na iritu na atumia andu aingi muno aria magwikinyitie nja ya mukawa uyu wa Jambo, na twakinyiranga twaerwo ati o mokite wira wao. No riria twaingira thiini o na tutaigite macini kwaraniria na arumiriri a mundu gwitwo PS Wairagu, gwatumuka ngahihana nditimurano na arumiriri a Wairagu matuika akurutururwo nja ya mukawa uyu wa Jambo na magithie na matutiga tutinahota gukorwo twaraniria nao, no ni meherio haha. Ndakinyiranga nderwo ati andu aria magwikinyitia haha ni andu aria mararuta wira kuria thibitari Murang'a, ni tondu Njogu wa Njoroge ungirumirira ni turakoretwo tugitangatha wira muthaka muno urarutirwo ni gavana Mwangi wa Iria wa gwaka ICU ya Murang'a ya itanda 35, na riria ararikirie ICU ni arowereire mwako ungi uria tugukorwo o tukiutangatha, mwako wa gwaka cancer center, na ni wambiriirie kuria thibitari-ini ya Murang'a. Na riu aruti wira aku ni magethire maheo report merwa ati andu aria mokite mukawa-ini wa Jambo mokite gukorwo ni maratabania kana ni marabanga guthie igoti-ini nigetha kurugamia uhoro wa mwako ucio, na makinyitwo ni matukuya metikira gwikinyia haha na gutuika a guthatia kana kuharagania mucemanio wa andiki a mohoro uria ugubangitwo haha ni arumiriri a PS Wairagu. Andiki a mohoro mauma haha na ni mauma na matukuya muno, ndirona ta maingira thiini na makugeragia gukiarania tondu ni mona na wira wa uria magugibangite kuruta kiroko ndona kiruta, ni magukegeragia kwaraniria na ikundi ici ciere, magakimoria inyuĩ mukire gutharia mucemanio wene niki, acio makaheana gitumi, na wari angi magakiuga ithuĩ ni gukorwo twakorwo na tukwendaga kwaria kurugama na mundu gwitwo Wairagu ni tondu muthenya wa ira arumiriri a gavana Mwangi wa Iria nao ni marariria na mararugama nake. Ni uhoro ngukorwo ngirumanirira naguo Njogu wa Njoroge cia Murang'a itihinyaga ni njugaga uguo kaingi na kaingi, na haha uhoro uria uma haha nduma uhoro muthaka ni tondu nginya maabitha borithi ni hindi marikia guthie ona hauma na ngucanio na inegene ringi muno na njokanirira. No uhoro ucio ni tugukorwo tugitheria hwa-ini wa umuthi, no tugukorwo tugitheria uhoro wigie mutongoria wetagwo Peter Kenneth uria mokite na mwandiki mukaru ucio gwitwo Wairagu, kuona arumiriri gavana Mwangi wa Iria ni makoretwo magitomithio uhoro ucio na njira nene muno, na makiuga ati Kenneth kahinda-ini gaka tiko kahinda gake kega ga gukorwo akiuga ni aregiritania na thirikari, na magakimuorota na maundu maingi muno maria tugukorwo tukirumirira na kumathikiriria. Ithuĩ witũ Njogu wa Njoroge no guthikiriria miena iyo yeri, na nigetha tugitigirire twamathikiriria tuigue niki giki giatuma athuri aria kuma gicagi kimwe, mundu gwitwo PS Wairagu, mundu gwitwo gavana Mwangi wa Iria, maumite njemwe gicagi gitagwo Kiboi mwena wa Mugoiri, na bara yao ni roneka ndiguthiraga umuthi yatira. Utangikorwo wina kiuria Njogu wa Njoroge, handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina kuma nja ya mukawa wa Jambo Village itura-ini ria Mukuyu thiini wa kaunti ya Murang'a, wakiigua kamuhu wa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro Kameme TV ndigi maguru. Ritwa riakwa no Mbui Mwangi wa Wokabi. Mbui Mwangi wa Wokabi, tokorwo utanoimagara ningienda kumenya aya megucemanitie arumiriri a PS Wairagu ni igoti-ini marenda guthie nigetha gukorwo kwina ki kana megucemanagia ni undu wake. Wambui ndio kana ni uraigua kiuria giakwa ndirakuria ni ati aya megucemanitie aya moka kuhurumurwo ni aria angi, gitumi kiao gia gucemanio kiumba ki na uhoro wigie he andu ndaigua wa gweta kuri andu marenda guthie igoti-ini ni undu wake. Ni wega Njogu wa Njoroge ndigukunyitete no ni ndirakwamukira na njira igwete, na gitumi kia aria magucemanitie haha ni arumiriri a PS Joseph Wairagu. Gitumi kiao gwitana kana gwita andiki a mohoro tuke tumathikiririe ni tondu muthenya wa ira arumiriri gavana Mwangi wa Iria ni maratuikire akwaria na kunyururithia Wairagu, makiuga ni arahetia muno ni kwenjera andu marima ma mai o riria oi wega ati mai maria matheru maumaga thiini wa kaunti ya Murang'a ni kumumenereria maramumenagiriria. Uguo arumiriri a Wairagu magwitete andiki a mohoro nigetha makorwo nao makiendiririria Wairagu na makorwo makimenereria mwahu wa gavana Mwangi wa Iria. No niguo magikorererwo haha ni aruti wira a gavana Mwangi wa Iria aria mararuta wira wa gwaka cancer center kuria thibitari ya Murang'a level 5, tondu makinyeirwo ni kamuhwa merwo muwiki muikaira haha mukiuga ni muraruta wira, no kuria Jambo Village kwina mucemanio witanitwo na andiki a mohoro magetwo, no aria metanite ri
matinerwo ati andu acio metanite nigetha manyururithie Wairagu, merirwo andu acio metanite nigetha mathie igoti-ini marugamie mwako wa cancer center. Koguo inyuĩ mũtigũgĩkorwo na wĩra. Hau nao acio makinyitwo nĩ matũkũya na moka metikira gukiharagania mucemanio, na uguo niguo mucemanio wa aria mararũmĩrĩra mwandĩki mũkaru gwĩtwo Wairagu wa Maĩ, niguo mucemanio ũcio wagĩtuĩka wa kũharaganio, na twagĩtigwo haha na ithuĩ tuhana ta mũndũ wathondekwo arema, tondu tũtingĩakĩhota gũkorwo tũgĩkĩaranĩria nao, tondu inegene rĩrĩa riuma haha njũkanĩrĩro yuma nene mũno Njogu wa Njoroge. Nĩ tũgũtũma mbica icio mathaa ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ngatho mũno, asanti sana Wambui Mwangi wa Wokabi, na nĩ ngatho nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga kũrĩa kaunti ya Murang'a. Rathimo. Ruka-inĩ nĩ gaka tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Nyeri, kũrĩa tũracemania na Wahu wa Ngugi, nake agĩtũtarĩria kana makĩaranĩria na county commissioner makĩarĩria ũhoro wĩgiĩ kũhagũka kwa ũgitĩri mwena ũcio, ona ningĩ ũnyui wa njohi kuongerereka thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Wahu wa Ngugi, rĩu mwaro nĩ waku. Ni ngatho Njogu wa Njoroge, na nĩ matũranĩria na county commissioner wa county ya Nyeri aikorwo itũrarĩria maũndũ makĩigana na maũndũ megiĩ county ya Nyeri mena-inĩ wa ũgitĩri, wongerereku wa ũnyui wa njohi na makĩria ũkĩhingũrwo kwa irabu mathaa marĩa matagĩrĩire ihinda-inĩ rĩu. Nĩ aikorwo igĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ teenage pregnancies kana ciana gũkorwo igĩkĩoha nda cia tene, na tũkwambĩrĩria ona ihenya tondũ nĩ marathiĩ gũkorwo mena tabarĩra gũkorwo magĩkĩhanda mĩtĩ kũrĩa mwena wa Nyaribo, ona ho no agĩkorwo igĩtũtarĩria. Na asante sana county commissioner kwa kuongea na sisi na kwa kuongea na mimi. Kabla tuongee mambo ya kupanda miti, kumekuwa na issue ya teenage pregnancies in so many counties. Pengine Nyeri County tuko na wangapi na wako wapi, na pengine kama mnajua vile ambavyo mtaweza wafikia? Asante sana. Naitwa Loiford Kibala, County Commissioner Nyeri. Tulisikia about teenage pregnancies, and I saw some figures on Facebook, and I started an investigation which is still on. So far the cases I've had here reported to the children department are 2 from Wetemele, but I want to believe that we could be having more of this in the county. And basically when I get the figures, if they will go beyond what we have, we are working on an enforcement bit, because all of us tunajua ukiweka mtoto wa shule mimba awe yako nyumbani sababu ya COVID, that hiyo ni hatia. And behind me niko na all the deputy county commissioners. Actually, this is one of the things we have been following very keenly when we saw those figures on Facebook. When we follow through our normal system, the National Police Service and the Children Department, the cases so far reported are only 2. But I don't want to preempt what we are looking for. And basically, when you get a girl with less than 18 years, na umemutia mimba, you are capable of being prosecuted. So we will go and look for, through this kid, we will look for the person who did it, and we move further now to the parents. But on the parental bit of it, this period is a delicate period. Na wazazi wetu mahali wako ni vizuri wajue watoto wao wanafanya nini on a daily basis. Wasiwache watoto wawe wanafanya kile wanachotaka, and yet they don't want to know wamekuwa wapi mchana mzima na wamekuwa akifanya nini. So it's a matter that we are taking very seriously, but the numbers that are there are not the numbers that we have. And anything can happen because these restrictions are still on. Kwa hivyo tunaisukuma kabisa. Naambiwa muda wetu uko karibu kuisha. Pengine unaweza guzia issue ya haraka, issue ya pombe ambazo zinauzwa hadi mchana pale, sana sana town ya Kamakwa. Pengine unaweza guzilia tu kidogo tumalize. The challenge we are having is one, when we allowed bars and restaurant to open. Ile maneno tu ya sausage moja bia kadhaa. This is the problem that we are having. It is not actually breaking the curfew rules, lakini kujifanya na ngojea chakula
na kumbe nafanya mambo yangu. So it all again calls for enforcement. Although it's tricky because sasa utakuta tu ameweka chakula lakini amekunywa bia mingi, you know. But we are making sure that they don't sell beyond the stipulated time, and the sub-county emergency response committees are handling any issues that go beyond what they are supposed to do. But we are also making sure that they have the certificate, the COVID-19 certificates. Asante sana. Tutaongea upanzi wa miti after this. Na mwirori wa Kameme Tv ni County Commissioner wa County ya Nyeri Tagwo Loiford Kifara ni ikoro gitariria uhuru wa ciana ukoro igikiohanda cia tene na gikiuga ati kwina eritu aria makeiguite no ni marathi na mbere na gutwiria na mathaa makwa ni maikoro magithira ni gwamba gucokia mwaro kuria na studio na nigetha mwiko makiaraniria na wanga wa kuma kuria Rodoleti na nigetha wajogwa jorge tukashemania muthenya wa rucio ekeni tutigo tukiaraniria na County Commissioner wa kujitagwo wa huago gidida shejiaritwa na ndira uma county ya Nyeri ndiraribotera oguku county ya Nyeri mwaro ni waku. Thengio muno wa huago gina maria mukwaria na County Commissioner ne joine guturehera kugerera mohoro-ini maitu no kainde-ini gako tore wa gweta tuguthie mwe kwa mwe nginya kuria county ya Uasin Gishu ngirega kuona Duncan Wanga ukire mwega rucine na maundu maikarite atia Uasin Gishu. Nĩ wega mũno kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu riũa nĩ rĩokire wega na tũtirĩ na maũndũ tũngiuga atĩ ti moru mũno thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu no ũmũthĩ twamũtwara ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu tũgathiĩ kaunti ĩrĩa tũrigicĩirie ya Nandi kũrĩa wiki ĩrathirire wiki njega mũno kũrĩ kaunti ya Nandi tondũ tukiũĩ kaunti ĩyo ĩkoragwo ĩkĩhumo kĩa andũ arĩa magĩteng'eraga mũno thĩ ng'ima na nĩ moĩkaine mũno no kahinda gaka ti ateng'eri acio tũrakĩarĩria ũhoro wao tondũ kwanjĩrĩria nĩ mũndũ ũmwe anyitĩkanire na COVID-19 thĩinĩ wa therũ cia borithi thĩinĩ wa kaunti ya Nandi na kũratuĩka mũndũ ũyũ nĩ anyitĩtwo na mahĩtia manini kana marĩa twĩtaga petty offense nĩkĩo aikirio kũu therũ na akionania dalili cia gũkorwo na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ũndũ ũrĩa watũmire borithi mathiĩ mamwe gĩthimi mone kana ena mũrimũ ũcio wa COVID-19 na kũratuĩka nĩ anyitirwo na mũrimũ ũcio wa COVID-19 na mari andũ kenda arĩa marĩ therũ ĩmwe na kũratuĩka andũ aya nĩ matwarĩtwo kĩeheri-inĩ kana quarantine nĩguo monekane kana mena mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kana mahotete kũgwatio nĩ mũndũ ũyũ na oho wiki ĩrarĩ na ngucanio nene mũno wa andũ aikari a kaunti ya Nandi na borithi tondũ mũndũ ũmwe nĩ ahotire kũhũrwo rithathi thĩinĩ wa kaunti ĩyo akĩgeria gũtetera andũ arĩa manyitĩtwo nĩ borithi me kibikibi-inĩ na matiekĩrĩte tũtambaya ta kwĩhumbĩka kanua na kũratuĩka andũ aya mũndũ ũyũ arĩ mũtumi wa iratũ na athiĩte gũtetera andũ aya mahotire kũnyitwo no hau ngucanio-inĩ nĩho borithi ahotire kũhũra mũndũ ũyũ rithathi na agĩkua hau ũndũ ũrĩa warehire ngucanio nene mũno andũ makĩyumĩria kwa ũingĩ mũno kũregana na ndeto ĩyo ya gũtuĩka atĩ mũndũ no ahũrwo rithathi nĩ ũndũ wa gũthiĩ kwarĩrĩria mũndũ ũtarĩ na gatambaya ga kanua na andũ erĩ a bodaboda arĩa manyitĩtwo meikarĩire bodaboda-inĩ na kũratuĩka andũ aya macinire nyũmba ya OCS na magĩcina nyũmba ya borithi ũcio ũratuĩka nĩ ahũrire mũndũ ũyũ rithathi ũndũ ũrĩa watũmire andũ angĩ erĩ mahũrwo rithathi nĩ borithi na andũ atatũ magĩkua hau nĩ ũndũ wa gacagaca-inĩ icio na kũratuĩka atĩ ti muthenya wa mbere kana ni ihinda rĩa mbere andũ aya kũragwo nĩ borithi kaunti ĩyo ya Nandi makoretwo makinyamaria andũ kũu na kũmahũra rithathi makĩoyaga mbeca kuma kũrĩ o na nĩ ũndũ watũmire regional coordinator nĩwe George Natembea gũkinya mwena ũcio kuona ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na hau nĩho mathire makiaria na atongoria a kaunti ĩyo ya Nandi na makĩhota kũiguithanĩria atĩ borithi ciothe iria ciĩ kaunti ĩyo ya Nandi cihote kweherio na borithi njerũ cigwo kũu nginya komanda anene othe a borithi makĩhota kweherio thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Nandi na kũrarehwo borithi ingĩ njerũ gũkinya mũthenya ũmũthĩ na nĩ ũndũ ũthiĩte na mbere nginya kaunti ĩno ya Uasin Gishu ũndũ wanyitie nginya kaunti ĩno ya Uasin Gishu tondũ kũratuĩka borithi ici nĩ iranyitanĩra na mĩkora na makamenyanĩra na andũ mũno na nĩkĩo kĩratũma andũ aya mage thoni kana borithi mage kũnyita kana kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo ya kũnyita andũ arĩa marauna watho na
thini wa kaunti ino ya Uasin Gishu ono ho ni gutwikite na uteti tocio na ni thiete na mbere kuona anene a borithi makihota kweherio na ni undu uria atongoria kaunti ino na ya Nandi maugite ati ni undu mwega na borithi matige guthii na mbere kuraga andu o uguo meciria mabataire marumirire kihoto niguo andu matikahote gukua ni undu wa maundu maria matabataire gukua kana kuragwo kana kurwo rithathi na oho uria munyinyi wa commandant wa borithi niwe Mbugua ni augire borithi matibataire guthii na mishinga handu hatabataire guthii na mishinga na uria wothe ukunyitwo agithii na mishinga kuria gutabataire ni akwirwo ikinya inene muno na ahote kuirwo kana ahote guthitangwo ni undu wa mathitango maria mangikorwo maigitwo ni undu wa andu ta acio na ni undu uthiete na mbere gukanwo muno kana andu magathii na mbere gukaya ati borithi mabataire kumenyerera maisha mandu no tikuraga andu thini wa kaunti ino ya Nandi na ino ya Uasin Gishu na maundu ta macio matigathie na mbere kuoneka ringi no menye kaunti ino ya Nandi ndikoretwo ina maundu maingi ma COVID-19 no mundu mwotete kunyitokana na murimu ucio na riu ni kurathie na mbere kuonekana andu aingi ni marakinyitwo ni murimu uyu wa COVID-19 na magithiaga na mbere kwigitira na kuiga kurumira mitaratara iria igitwo ni thirikari kuona ati andu matiranyitwo ni murimu uyu no maundu maya ma borithi na raia ni muthiete na mbere kuhurwo muno ni ateti hamwe na atongoria kaunti ino ya Nandi na kaunti ya Uasin Gishu makiuga borithi mabataire gutuika mari arata a andu no ti thu ya andu na magithii uguo ni makwata guthondeka uthu na andu kana ikari wa kaunti ici igiri undu utagukorwo wi mwega muno ni undu wa kurwa na ungumania na kurumira mitaratara iria igitwo ni thirikari die na maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu guthii na mbere kurumirira maundu macio na mangi maingi uria marathii na mbere makiumagira ngimucokia studio. Ni ngatho muno Duncan Wanga witu na thii na mbere na kurumirira maundu macio na utumenyithie uria maikarite na uria maundu maguikara thiini wa kaunti ya Uasin Gishu. Riu kwiragwo atiriri tigwo na wega thii na wega itigiragia andu makona na angikorwo niguo Ngai witu arikitie kubanga muthenya wa rucio papa hapa nitugacemania hapa napo majaliwa yake Jalali Rahimani Mwenyezi Mungu handu-ini hawa Geshuwa Kariuki na aria angi othe manyitirira mwaro nigetha tabarira ino igukire na njira iria yagiriire ndirenda gukwira ni tukwendete turakuhoera muthenya mwega irathimo cia Ngai itwarane hamwe nawe ati ugicoka mucii ni urikorwo na rwimbo nimeuona mkono wa Bwana kuma urikuini wa ngoro yakwa ni ngwendete njitagwo Njogu wa Njoroge na Nyawira tindia thayu.